nagerwo no gaidariga nagerwo mundu ni agarurukaga no gaida garurukaga mundu ni atiraga no gaida tiraga utungata ucio mwatungata umuthi na uria mukoretwo mugitungata thiini wa nyumba ya ngai ti watuhu mundu wa ngai mundu wa thi no ariganirwo andu a thi no mage gukugweta ona no mage kumenya Hagari riria ari na thina wa mwana wake ri thina wa mwana wake ri ni tondu ni mundu amuigire hari atariki ari ihiga dakone agikua wendo wake one nyina wakinyete hau no wendo wa ngai wakirire hau Hagari one nyina wake mwana kiu gietagwo Ishumaeli akiigire hari dakone gigikua tondu ni mundu mundu ni mundu na hinya wake ukoragwo ukinyete ota wa mundu no ni kuri na ngai ucio turatungata na ti mundu ngai the witu riria andu makuiga haria ri ni tondu ni umutungataga ri okaga hau andu makinya agagutwarithia na hau mbere bwana asifiwe ngai the witu ndari hindo one mwe akariganirwo ni inyue inyue mwaku mwatahire mae nigetha mwake makanitha inyue mwarehire mahio angi mathiaga kinyagia makarehe nguku nigetha yendio haha nigetha kanitha ciakwo ngai the witu ndakariganirwo ni inyue na riria mukoneka ta muhinyiririkite muno ri ni agoka tondu Hagari Ishumaeli onekire ni ahinyiririka muno akiigwo haria tariki aria ihiga ona riria muonekete ta muikitio na hau ngai the witu no ariuka nokaga agatuthura githima na kamuhonia na kamukumira cianangi ngai the witu agacomora o kamwetu thiini wa nyumba yaku gagaikio uguo ta kigutha gagathii kundu ukoragia inonie kamwe gakagarurai kamwetu he mbica iraonanagio thiini wa mitandao iyo hindi iria kurari na pass out kana recruit pass out he mbica iraonanirio ya muthuri mukuru uronekete ni ma oimite thiina-ini na kimwana giake kiraingirire thiini wa jeshi mbica iyo ni iratumire ndire muno no ndirende kuririkana atiriri ngai the witu ndariganagirwo ni maundu maria we wikaga acomoraga o kamwe guo gwaku gutari kwarugamwo ngari agacomora kamwe gagathie ngari ikarurungana kwanyu agacomora kamwe uturite kanyumba kandoro kagwaga ati ona riria ngwataniro cirokwo matura-ini riria aratua gukwo gwaku wituaga bize tondu kanyumba gaku ni urona ngai agacomora akagarurukania maundu guo ugakwo nyumba igekirwo iti andu magoka makaiyura na matingiyura kuo ni tondu uria inene we andu ngiarutire mbeca ona harambe-ini warutaga iria na mbembe ngai akagarurukania kiundu agacomora kamwe uguo gakoimagara gagathie ngai agakarathimira wira ngai agakarathimira utungata waku agoka gukianirirwo kwina harambe ya Mothers Union we ona ndugaga urugamaga haria ukoiga mwathani arogocwo ici nicio mbeca ciakwa no tene ona ndwaririkanagwo ndukamake ni kwaga kuririkanwo itura-ini ngwataniro-ini ikundi-ini ona kwanyu itura-ini ona muciĩ-ini ndukamake ni kwaga kuririkanwo kwagia ngwataniro cia miciĩ ndukamake ni kwaga kuririkanwo ona tokorwo kandi cikiheanwo ndungiheo kwari na mwanake ũmwe wetagwo Daudi nathi tiko kari kamwana ka Jesse ndungata ya ngai mũthĩnjĩri akiuga ni aroka itũũra-inĩ na aroka kũu mũciĩ
kamwana kaure gatiaririkanirwo kare roruine kwina mugeni mucie kare roruine no reke ngwire kiria ngai oigite ni giaku ni giaku ruhia ruria ngai oigire rutigaitiririo mundu ngi na marutikainamiririo mundu ngi ona wakura kirathimo kiria ngai oigire ni giaku we na magitigathie kwa mundu ngi ona mataha migunda ona makuingata brotine kirathimo kiu gietereire Daudi oime roruine igongona na ikeno cikirugama matiarire matiarire jikana we mutumia ucio kana muthuri ucio uria utatamburagwo tondu onekaga tatari jikana we muthuri ucio uhuthagio itoraine ikudine tondu onekaga tatari kiene ngaithe witu aroiga atiriri muthenya wa umuthi ni undu wa tungata uria utungataga uria ukinyagira ngai ni arakuririkana Bwana asifiwe amen ne gucomora o kamwe tu uguo gwaku kugaruruke na ni gukugaruruka yes tondu gaitimo gaiti mundu ira ucio muriganetie gaiti mundu I mwere tu gaiti mundu undu uria mwega ni riri no naguo uhana na kiu tu wina kio ugokaga mbere ya ngai we ukerehetu o haha tu tuku mutumia ucio etwarire mbere ya ngai ukaruta igongona ukamuthathaia kana ukurehe matumbi ukamurehe na ngoro theru no wage macio mothe no gukorwo thi thiini wa kanitha ino ni ukaga ukara itambaya ukahura iti ugeka o utungata munini ukionwo ni maitho ma andu no maitho ni ma ngai utungata ucio ni munene no ciaraga maciaro matangirihwo ni mundu mwathani agwacwo musa ri aharĩrĩirie ciana cia Isiraeli tondu ni amenyete kuria cirathie agĩciĩta thĩinĩ wa Deuteronomy no gũcokeria mathani kwambĩrĩria mwe gũthiĩ na mbere musa akĩta ciana cia Isiraeli agĩciharĩrĩria nĩ tondũ wa kũrĩa cirathiĩ reke ndĩmwĩre kaũndũ kamwe ka magegania mũno gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo we equipped wĩna kiugo gĩkĩ gĩtherũkage thĩiniĩ waku ũkaharagĩrĩria andũ ũgetaga ciana ciaku ũgetaga andũ a itũũra ũgetaga andũ ngurubu ũgoka nĩgetha mahe kĩrĩra musa aheire ciana cia Isiraeli kĩrĩra gĩkĩ we rĩrĩa weta andũ rĩ ũmaheaga kĩ chapter 1 musa agĩta andũ akĩmahe kĩrĩra gĩkĩ we rĩrĩa weta andũ rĩ ũmaheaga kĩ kwĩna WhatsApp kwĩna groupu kwĩna social media kwĩna maũndũ maingĩ mũno we kanua gaku rĩ nĩkĩĩ kiumaga ho rĩrĩa weta ciana ciaku rĩ nĩ ũrĩ kĩndũ cingĩoya kuma kũrĩ we rĩrĩa weta andũ a itũũra rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngiuma kũrĩ we rĩrĩa weta atumia ngwatanĩro harĩa nĩkĩĩ kiumaga thĩinĩ waku rĩrĩa wathiĩ thĩinĩ wa thoko ya hanyu we wĩ mũtumia wa kanitha wa Mothers Union mũthuri wa kama mwanake wa kayo na imũirĩtu nĩkĩĩ what is that comes out of you Moses had the word of God ũcio nĩ mũtĩ wa mbere mũtĩ wa kerĩ na thĩinĩ wa mbuku o haha ciana cianyu
thara ciana cianyu mugaciera ndeto ici ngwenda kũria atĩrĩrĩ andũ a ngai ciana citũrĩ nĩ tũracihe kĩrĩra gĩkĩ nĩ tũracihe kĩrĩra ciana cianyu nacio ingĩkamũria Sinsumire moria de moa sera neke irikano kiare amatumiro ite nasio kwa Jehova kuwe naingi maoto mode ma cianyu mugaciheaga kĩ kĩrĩra gĩkĩ ndiũĩ kana nĩ mũramenya atĩ nĩ tũkinyĩte hĩndĩ maũndũ makagarũrũka makundie ta ũrĩa twakundagio cũrũ atumia aya mehaa nĩ mekũmwĩra tita thikũ ici amaitũ aya nĩ mekũmwĩra hĩndĩ ĩyo ya kabere rĩ warega kũnyua cũrũ wanyitagwo guo kana tiguo gũtiarĩ gũthaithwo gũkũ andũ marathaithwo atĩ kababa dadi gũtiarĩ ũkũnyita ũguo agwĩkĩra gatagatĩ ka magũrũ na ũriuma hau wanina ciana citũ rekei tũcikundie ũhoro ũyũ rekei tũcikundie kĩrĩra gĩkĩ na nĩkĩo ngenire mũno nĩ tondũ kanitha wa River Rory nĩ mwĩkĩte wega mũno kwĩ na gĩthomo kinya gĩa tha ĩmwe kwĩ na kĩngĩ gĩa gĩthũngũ na kwĩ na Sunday school nene mũno in fact Sunday school mokire kũhoerwo haha-ĩ ndera mũtungatĩri ngai tha witũ nĩ arathimĩte andũ a River Rory tondũ kanitha ndĩthiĩ ciana cikũyuire haha ngai nĩ amũrathimĩte hau-rĩ mwĩ mbere and then acio marĩkia-rĩ prison worship ĩno ona kana thĩ ndwakĩona nĩ andũ ethĩ na thĩ mũtiakĩona ũrĩa marehiũria haha na nĩ aingĩ na ithuĩ ũhoro ũcio ti mwega kĩrĩra kĩkĩ nĩ tũhe ciana ici nĩũĩ nĩkĩ tũtegũgĩtũũra kana ũreciria atĩ nĩ tũgũikara mũno aca ta rĩu rĩ ta rĩu tũhũrĩre mũthuri ũrĩa watongoria service makobi maingĩ ũreciria angĩarĩtwo atongorie mĩaka mĩrongo ĩna rĩ ndangĩakĩrire mĩwani haha kana tiguo mĩaka mĩrongo ĩna ndekagĩra mĩwani haha rĩu arekĩra haha ũguo akona nĩ yamũnogia agekĩra haha tondũ nĩguo kũrĩ mũthuri ũyũ wĩ haha njĩra nĩ athikagĩrĩria mĩaka mĩrongo ĩigana ũna rĩ ũngĩamwĩrire oime haha athiĩ na gũkũ ũguo agatware injiri rĩ athiaga ũguo kana tiguo ũmũthĩ ũyũ ũngĩmwĩra athiĩ rĩ ũngĩmwĩra arũgarũge haha ũguo amekũrũgarũga nĩ ekũhota kũrĩ andũ methaa thita ya mũtũrĩre wao kũrĩa ngĩmetha ikũmi mũtũrĩre-inĩ wao kũrĩa ngĩmethinacara mũtũrĩre-inĩ wao inyuĩ mwĩthinacara rĩ tiganai naya metha thita tiganai nao nĩ hĩndĩ yao reke marũgarũge reke menyogonde reke mahũre inanda tondũ hĩndĩ itũ gũtiarĩ inanda hĩndĩ ĩyo twahũragĩrwo gatara makahũragwo nĩ Mrs. Salmon kagũthagwo ndum kagũthagwo nĩ Mrs. Salmon kũrĩa kabuko kagũthagwo anake ũkĩra kamweguo ndũngĩakire ũũ hĩndĩ ĩno rĩ rĩu kwĩna ndarama kwĩna kangĩ karahũrwo kwĩna gasaxofoni karagamba hau kwĩna ngita kwĩna kimbondi ĩrahũrwo nĩ mũndũ wĩ harĩa arahũra igĩrĩ hamwe hamwe nĩ hĩndĩ yao reke meke ũguo Bwana asifiwe amen ĩni kana tiguo ndwĩrĩ ũcio mũriganĩtie ĩkakũringana na ithaa rĩaku in fact mwĩre wega ikara ithaa-inĩ rĩaku ikara ithaa-inĩ rĩaku na ũngĩaga gũikara ithaa-inĩ rĩaku rĩ nĩ ũkũhĩngĩca acio me thutha ikara ithaa-inĩ rĩaku ikara ithaa-inĩ rĩaku na ũngĩikara ithaa-inĩ rĩaku ma ũgũkena tondũ o mũthenya wĩna mathĩna na mawega maguo o ithaa rĩna maũndũ marĩo mega
idhari araji uri araji thainyo nywe shai wa thainya thai komi nywe shai wa thai komi thasi asiesto ga diesiesto kahorera wega Thino wa fururi uri atukoragwo tukoragwo na mahinda tariu wo thaici ni turoimire thino wa hinde ya heho turoka hinde ya riua riu hinde ya riua ndungikora mundu ena majaketi maya hinde yo kunya andu mekagira tukuo twihorigagwo kana aya no andu mekagira tukuo twihowe riu ithuĩ twathiĩ kũu nĩtũgĩaga tũhĩngagwo mũno tondũ tũtiamenyerete tũkuo tũu rĩu waikara ũguo ũgacoka ũkerwo gũkũ andũ matiroragwo nĩũgũthiĩ njera nĩ mũndũ aroreku rĩu rore mbere rĩu ikare ithainĩ rĩaku hĩndĩ ya cama nĩ ya cama hĩndĩ ya winter nĩ ya winter hĩndĩ ya winter rĩu gũkũ guothe kũngĩrĩ barabu guothe guothe iragita cingĩrokire kũhata barabu barabu rĩu maguo andũ othe mekagĩra tũbuti twaheho ũgaikara ithainĩ rĩaku hĩndĩ ĩyo nĩ gũkwagĩra ciana ici-rĩ tũcionie njĩra nĩgetha rĩrĩa ithaa rĩaku rĩgakorwo rĩtukĩte-rĩ gũikarĩte hau ndũkanarakare tondũ nĩ wamonirie njĩra ndũkanarakare tondũ nĩ wamonirie no waga kũmonia ona ũtarĩ ũratuĩkana mũgũnda waku nĩ watũrangirwo ũguo ona ũtarĩ ũratuĩkana kana tiguo kũrathiĩ akĩrĩ guo nĩguo kũrathiĩ nĩkĩ tondũ hena thĩna mabũrũri-inĩ-rĩ nĩ tondũ andũ angĩ meciragia megũtũra ho ta kahiga ũguo matirenda kwehera arenda gũkorwo arĩ o mũtongoria arĩ o mũtongoria na nĩkĩo tũragĩa thĩna thĩinĩ wa mabũrũri maitũ ma Afrika tondũ arĩa atongoria matiraharĩrĩria atongorio rĩu rĩrĩa mĩaka yaku ya gũtongorio yakinya-rĩ ũrĩ o hau no wĩnyitĩrĩire ho na ndũrahota maũndũ nĩ mathire ũrĩragwo TikTok ũgoria TikTok nĩ ndũ nĩ hingo ya maharĩrĩrie na ngĩmaharĩrĩria na mwanake ũcio waku ndagakũrehera mwanake akwĩre ũyũ nĩwe arenda kũhikia mũirĩtu ũcio waku ndagakũrehera kairĩtu akwĩre mami gaka nĩko ndĩrenda kana matireka ũguo ndũkũrũgama ngoro na nĩ ndũrĩ kũndũ kũmũtwara ũtakĩrĩ kũndũ kũmũtwara no ngĩmũhe maya kĩrĩra gĩkĩ nĩ gũkwagĩra Bwana asifiwe mũraini ũcio kana mũrango ũcio wa mũgwanja-rĩ wa kanana-rĩ nake Musa amaharagĩrĩria kũingĩra bũrũri ũcio wĩ ũtonga Ngai nĩ atũhete indo nyingĩ mũno ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũmenya tũgwĩka atĩa nĩgetha tũhote kũramata ũtongoria Ngai atũhete na gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩra kĩrĩa kĩraheanwo thĩinĩ wa muoroto wa mweri ũyũ tũrore ũtonga witũ tũrore mbia citũ na tũririkane gũcokagĩria Ngai ngatho Ngai akũrathimĩre mahiũ maku Ngai akũrathimĩre biacara ciaku no ririkane gũcokia ngatho waruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi-rĩ Ngai agĩũka kũrora gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi-rĩ akaroranĩria na gĩcunjĩ gĩaku kĩa mĩrongo kenda Ngai agĩũka kũrora gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi nĩgetha gĩtikaiywo-rĩ akagitĩra na akariĩra ona gĩcunjĩ gĩaku kĩa mĩrongo kenda Ngai agĩũka kũrora kana gũitĩrĩria gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi ndawa-rĩ agoka agaitanĩrĩria na gĩaku kĩa mĩrongo kenda Ngai agĩũka gũciarithania gĩcunjĩ gĩake gĩa ikũmi-rĩ agoka gũciarithania gĩaku kĩa mĩrongo kenda maũndũ maku mothe magaikaraga magĩrĩte ndiugaga nĩ kũrĩ mũndũ wonaga nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na mbeca ti mũrũaru no aikaraga hingo ciothe aimbĩte ndarĩ na thayũ ndarĩ na gĩkeno aikaraga oro ũguo ũguo ndarĩ na gĩkeno nĩamenya nĩ kũrĩ andũ maikaraga mena stress kana metarĩ na gĩkeno na wamũria hatirĩ kĩndũ atarĩ no ndarĩ na gĩkeno Ngai ithe witũ akũhete bũrũri ũyũ nĩgetha gũikare kuo no ũkenere bũrũri ũyũ ũkenere bũrũri ũyũ maitũ nyua iria okorwo nĩ ũnyuaga ũkahĩnda kĩria thiĩ ũkuo ũkagũra gakuo karĩa kega tenegetagwo gacifoni na kĩhurana gĩa kĩnyau ũgekĩra ũguo atĩ waikĩra harĩa mũrango-inĩ ũguo andũ makamenya ng'ania nĩ okire mwana wa jesu ndamakaga nĩkĩ gũkũ akĩrĩ kwa vava wanyu ũgathiĩ nduka-inĩ okorwo nĩ ũthondekagwo njuĩrĩ ndũgathiĩ gwĩkĩra njuĩrĩ ũramenya atĩ andũ nĩ mekwambĩrĩria kũrora na ũguo morie what ĩhĩ mĩcenjanio ũmũthĩ no mĩcenjanie rũciũ akĩrĩ yaku na mbeca nĩ ciaku
ndugitwe kandi wigaga nguku na matumbe maria mega mothe othia kwetia we uri ya maria makuo maikirirwo ni riera uraga maigano no guo koraga okoraga maigano no gekira thani ugakoro guo ukaria matumbe ndugitwe kamothe gutwara wa ngige ithu twe na kuturi yage maria mega na we na ndiwo na ndiwe na ndiwe na ndiwe mwene nguku ndugire itumbe Kuria gwito kwiguo ciendagio cia riri cia second cietago cia second guo njega muno no rimwe ni ndarire mundu atiriri wathi wagura ithano cia second wathi handu hamwe nduka ukagura kimwe kiega ugikira gaka ugacoka rimwe ugetico guo koimira guo na thuti lipo ukagura eno ugacoka ukagura eno tondu ici ni ciao Kaiju itu kira kumagarania. Bukira liba roli kumagarania. Ah, pana. Ati mama doge kira. Kamu kawo kari ya kuku. Na muanosi wa waku. Ora muneaga besa. Adhiye dhukuru. Na wenu wadho kumaga. Adhuri. Limuaduri ya kanyama kau. Naga dufu, ukagia na hinya. Ukahota guthukuma. Noga thinja rimwe, ukoiga umuthi ndirathinja nguku. Ukoya gicogo. Ni ugacaria kingi rucio. Umugo ukoiga umuthi ndiraria gicogo. Niki, ukiri mwana wa Ngai. Bwana asifiwe. Iria riri riarirwo ciana cia Israel na ukindangu na njucio ciothe ri. Kari ciao, irocio muriganitie. Ni citu. Ni citu. Ati wakaga nyumba ugakira andu magaka magaikara nyumba sina tiles sina heat sina solar sina mai sina kila kitu no way kadiga guthi hau tondu turi aingi hau hangi ni ngari ya hindi ya seminar muto wa muico ri Ano wafata muno. Iro sio muriga netie. Okoro muri alika no umwere. Kiriga nirono. Kiriga nirono. Mwere tu okoro muri alika. Okoro no muigwitha nieru dio mi mwere. Kiriga nirono. Utire kendo kioru. Takoriga niruo. Ha ha ale. Moses. Ale rado wa gai. Mutikariga niruo. Ngai uria wamurutire kuria uria wamuheire mana uria wamuthondekeire njira uria wamututhuruire githima wagia maundu maya mothe ri please ndukariganirwo ni mawatho maria maigitwo kirikaniro-ini na mawatho maria marigicirie gwaku mucii mawatho maria marigicirie bururi mutikanariganirwo watongari ndukariganirwo ati aciari ni maheagwo gitio Jikane tuwa njita kau. Wato gari. Please. Gekoyoke ikaka dukae wedo no. Dukti ni dali ikia. Gekoyoke ikaka dukae we katia. Wedo no ra. Dukari ganeruo. Dukari ganeruo neko hea si aligeteo. Wamo kora hadu ina gari. Wamo kuwa. Dukamwe, dukae, dukae we katia. Dukae kore he my feelings. E dukari ganeruo. Ndukariganirwo ni Jehova Ngai waku ugoka ukaruta igongona thiini wa nyumba ya Ngai ndukariganirwo ni mawatho maria marigicirie thiini wa ona kuria guturigicirie kiria kiratumire tukuo ni mai aingi ni tungirahonokirie andu aingi no riu tondu twathire aria me thirikari-ini migunda iria yabataire gukorwo I ya mai magiaka manyumba ma ngorova kana tiguo mai moira na kuria iri mai-ini ri matiri gwa kugerera Sewage drainage ciothe ri cigiakwo drainage ona ta guku mbeca ciarutwo MCA na kanjo magathie magekira magathie magathondeka tu drainage tunge fake mbura yo ira nene ta ria roirire igoke hatite andu ni tukira honokiria andu aingi no riu tondu andu aingi ni mariganirwo ri makinya hau makiriganirwo MCA
Ato hoya kura gokwa giroka giroka akinya hau ariganero. Governor akinya hau ariganero. President akinya hau ariganero. Ariganero. Twariganero ati umuthi uyu turerirwo ati mundu agia na ngari akondoka ndu akuruta circulation tax ya ngari utige ngari mucie ucio ne thiti mwitiyo na ni mundu turacagurire haha moro just the other day kamundu kanini kamwana no tondu ni kagia na mbeca kariganirwo nikio karerire andu atiriri bwona kuria ati wakorwo ndu kwenda kuruta circulation tax utigane na ngari kweli twariganirwo ororeu mundu arahoyaga kura agithiururuka agiukaga ku knock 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 kuriganirwo ni kundu ku ni kindu kiuru mwathani arotuteithia muno tutikariganirwo ero cio muriganirwo please ndukariganirwo ndukariganirwo wahuraga kari ndukariganirwo ni urathi ya maguru ciana ciaku ciathoma ndukariganirwo ati ni kuri na angi ona itura ini matathomete tukamateithia akoni taya maroka kanithaini gutungata gutikagio no mwe ukuingatwo cukuru no kaga haha akaina agatongoria akaruta wira munene muno angikorwo gwake mucie kana kwa mucie mena thina tutikariganirwo niyo tukamateithia no horo cio ni gukorwo wi mwega na ngirikiriria njuge atiriri weka maundu maya mothe ri ngai ti mundu amen ngai ti mundu ngai ndariganagirwo toria andu mariganagirwo na ni arihaga kindu na kingi ihinda riake riakinya Nie ne guenda yo menyai